Kutus giikaro kinene gia kaunti ya Kirinyaga ni taoni ya mwanya amurwe rwa Thiva rugereire taoni-ini ino. Hihi guku gwetagwo Kutus niki? Kwari Sibu ari kwetagwo Gutu. Na Gutu ria muthungu akinyire bau na Muikamba niwe wari mutabuta wa muthungu ucio tondu mathia kuria Mount Kenya. Ni amwirire wega akimwira guku ni gwa Sibu wetagwo Gutu. Muthungu anyita Gutu gutaura gwake ni oririe Muikamba ati anasema nini, akimwira njira guku ni kwa muthuri ugwetwo Gutu. Nake muthungu akiuga Kutus. Pau ni rita ria Kutus rioumire. Taoni ino enyitithanĩtie icigo cia ũmbunge cia Ndia, Mwea na Gĩcũgũ. Mupaka wa Ndia na mupaka wa Gĩcũgũ na Mwea ni Kutus. Koguo ni botona ni center ni undu kirugo ya Kutus ciokire gatagate gitio kuma kwendia. Guku kuikaine muno ta gwa Cibo Gutu kana Mucakuthi ni undu wa urugi na wendia wa thubu wa miting'oe ya ng'ombe. Nginya umuthi kuri magwetaga Mucakuthi. Ng'ombe cia thinjagwo ikiendagio naguo Subu ongia yakuru manywana citirira. Subu wake ng'otore na nduma ya ndururu ndungianinire. Thoko ya mahiũ taoni-inĩ ino niyo iri ngumo makiria. Arimi mokaga kwendia mahiũ mao guku thikũ 2 harĩ wiki, maria ni hamwe na ng'ombe, mbũri na ngũkũ. Gutu niwe wari mwene thoko eno na agitanwa na ritwa riu ria Kutus. Uguo etirwe Kutus ni undu niwe wambiririe thoko eno ya Kutus na riu nikyo iturite ititwe Kutus. Guku kigomano gia thirikari cia matura gitigitie kiumia kimwe kiambiririe, mihang'o ya guthakaria taoni eno ni nyitite thinga. Ahuri ya biashara magitanya guteithika muno na kigomano kiu. Ihinda-ini ria kiumia kimwe, taoni ya Kutus kana Mucakuthi igukorwo ihumbitwo riri ni ageni makiria ma 6,000 kuma Kenya handu ya Roma. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.